Mambura ma thigũkũ ya mwaka ũyũ makorete andũ marĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa kũhatĩrĩrio nĩ ngarama ya mũtũrĩre, na andũ arĩa marĩ icagi-inĩ makĩhutio makĩria nĩ ũndũ wa ũkunderu wa magetha ma irio. Mwena wa Kinamba, Francis Ndegwa erutĩire na gũtacũkia ikinya rĩa kũrugĩra aikari na ciana cia itũra rĩrĩ nĩguo kũmonia wendo na ngwatanĩro, amwe aingĩ nĩ mahatĩrĩrie nĩ mũtũrĩre. Bata mũnene wa andũ kũnyitanĩra ihinda rĩrĩa mambura maya nĩ tondũ wa gũcokeria Ngai na kũririkana arĩa matarĩ na kĩndũ mangĩrũma kana ona arĩa matarĩ na ũndũ marĩ naguo, nĩgetha Ngai ahote kũmahotithia. Na ningĩ ona kĩrĩa kĩnini mũndũ nakĩo mũhuko rĩ, tũhote kũgayana na acio angĩ. Ũcio nĩguo bata ũrĩa mũnene wa andũ kũnyitanĩra na gũthoma atĩ thĩinĩ wa mathĩna maitũ ma mũtũrĩre, andũ kũnyitanĩra nĩ kũhũthagia na gũgatũma mũhote kũrũga ngathĩ wengĩ mũrĩ hamwe, na nĩkĩo nĩ wega kũgacĩrithia kũnyitanĩra hamwe na andũ mahinda-inĩ maya ma mambura ma Christmas. Kwĩna andũ aingĩ mena thĩna mũingĩ mũno matũra-inĩ na magakorwo mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene, kũrĩ ona matangĩonera gĩa kũrĩa thigũkũ teno twĩtĩirwo handũ haha. Nĩ tũkenete mũno na tũgacokia ngatho, ona tũkoiga Ngai witũ arathime ndungata ĩno yake Mũrage. Nĩ tũkũhoya ona thirikari itũ ĩtũririkane na ĩcũthĩrĩrie mũtũrĩre ũrĩa tũkoretwo twĩnaguo mũhinyĩrĩrĩku mũno, nĩgetha ona matũra-inĩ metĩkĩre gũcokia maitho nakuo thutha, nĩgetha ona ithuĩ matũririkane na magatuĩka maũndũ mega, ona metĩkĩre tu gũtũhũthĩria mũtũrĩre, nĩ tondũ mũtũrĩre wa ihinda rĩrĩ nĩ mũritũ mũno. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari mwena ũyũ matirĩ na kĩndũ gĩa gũkenerera mambura-inĩ maya ma thigũkũ, amu magetha ma mĩgũnda yao mũno makĩria mbembe nĩ macokete thĩ, ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie meciria ma aciari arĩ ngarama ya igũrũ ya kũingĩria na gũcokia ciana thukuru. Mahitaji nĩ maingĩ na me maingĩ ũguo, school fees yũkĩte ĩnene mũno, tondũ akorwo ta maũndũ ta maya ta CBC maũndũ mao nĩ maritũ mũno. Haya thiĩ akorwo ta secondary ma junior rĩu, junior ũkĩingĩria mwana school fees nĩ nditũ mũno, uniform. Haya rĩu he mwena wa thirikari ithuĩ tũngĩhoya kuma harĩa Kibaki anjĩrĩrie gũtũhe free education, mathi na mbere o ũguo matũhe free education, narĩ ona ithithi citũ cionekane atĩ kweri aciari tũtirĩ ahinyĩrĩrĩku. No twathi twahinyĩrĩrio ũguo, in fact tũtingĩhota kũjimundu. Nĩ ũndũ wa andũ kũrĩ na mahinda maritũ mũno tũrĩ namo, na andũ aingĩ no mende gũkũngũĩra na matinahota. No gĩkeno kĩnene gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkĩrĩrio ũrĩ muoyo, kĩheo kĩa muoyo kĩrĩ mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩ tũige mwĩhoko harĩ Mwathani witũ na Ngai witũ, ona akorwo mũthĩ tũtirĩ na kĩndũ, rũciũ nĩ tũgakorwo. Nĩ ũndũ wa andũ acio matarĩ na kĩndũ, cokeria Ngai ngatho na mwĩre Mwathani thengio, na harĩa ũngĩonera handũ harĩ na andũ ta haha kinyaho, na arĩa mangĩhota gũkorwo na kanyamũ na karĩ kanini nĩ ũndũ wa moritũ marĩa marĩ kuo, geriai gũkinyĩria arĩa angĩ othe, nĩgetha gĩkeno gĩa Christmas gĩkinyĩrio mũndũ wothe o harĩa arĩ, ũrĩ na ũtarĩ. Nĩ mahinyĩrĩirie thirikari gũthagania mĩtaratara ya kũhũthia ngarama ya gĩthomo, amu kũrĩ na arutwo aingĩ matekũhota gũthoma. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kinamba, kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.